Gatano gaka ga kiumia gĩkĩ. Maharĩrĩria maya nĩ monekanĩte kũnyitithio thing'a kĩharo-inĩ gĩa Kericho na kũrĩa President na mũnini wake kana mambura maya ma Mashujaa. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ atarĩirie atĩ meharĩria mothe nĩ mathiĩte mainĩkĩrĩire hĩndĩ ya ũnyabari wa kĩharo kĩu na kiuga atĩ theme nene ya mwaka ũyũ ĩgakorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Universal Health Care. Bashia wa Wanjere nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra arĩa matũrũĩrĩire wĩyathi ũkuhĩrĩirie, meharĩrĩria nĩ mambĩtio gũtabanio kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green Stadium kũrĩa igongona rĩu. We are here again in Kericho as part of our preparations for Mashujaa Day celebrations that we will be having on Friday. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Susan Nakhumicha nĩagwĩkinyĩtie meharĩrĩria-inĩ macio na kũrĩa aririe na andĩki a mohoro akiuga muoroto mũnene wa mũthenya ũcio ũgakorwo ũrĩ ũhoro mũnene wa Universal Health Care mũtaratara ũkorwo ũkĩheana motungata. Mikakati ambayo mmeweka wewe pamoja na kamati andalizi ambayo imekuwa ikishughulikia kujiandaa kwa sababu ya sherehe za tarehe 20, siku ya Mashujaa Day. Hii Mashujaa Day tunaisherekea pia tukizindua ile mpango wetu wa Universal Health Coverage ambayo inamaanisha ya kwamba afya imekuja kwa wote na cha muhimu ni kwamba tumeleta afya nyumbani. Mambura maya ma gũkũngũĩra arĩa matũrũĩrĩire wĩyathi nĩguo Mashujaa Day magakorwo magĩtabanio mũthĩ wa gatano handũ-inĩ ha Mũthingi TV. Njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Kipngeno. Haya, President William